thutha wa gũikara njera, ihinda nĩrĩkinyaga mũndũ akoima thingo-inĩ cia kũimwo wĩyathi na maũndũ maingĩ ma mũndũ kũrũgama. Thĩinĩ wa tabarĩra ya njera-inĩ citũ kiumia gĩkĩ, tũrarongoria mũtaratara wa mũndũ akĩrekererio kuma njera, makinya marĩa akinyũkithagio. Rĩrĩ rĩkoragwo rĩrĩ ihinda rĩa mwanya mũno na rĩrehaga hamwe anyiti itemi kuma honge itiganĩte arĩa mathuthuragia na kwenda kũmenya ũtũũro wa muohwo ũgũikara atĩa arekererio, kuona andũ aingĩ nĩ magaga ũtũũro mwega maima njera. He was transferred from maximum prison. The spiritual welfare organized for a reconciliation sessions with the immediate family members and parents in law, which turned out to be very successful. Gũkũ nĩ njera-inĩ ya Naivasha na kwĩna kĩgomano kĩa mwanya kĩa gũbanga kũrekereria ohwo matiganĩte. Mbere ya muohwo arekereirio, ambaga gũthamĩrio hakuhĩ na itũũra rĩake njera-inĩ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ. Ũmũthĩ, bodi ya mwanya ĩcemanĩtie nĩguo kũharĩrĩria ohwo aya kuma njera. Muohwo etagwo mbere ya bodi ĩno hamwe na andũ ake na kwĩyaria nĩguo kũmenya kana nĩ akinyanĩirie ikĩro cia kũrekererio, kuona ohwo aingĩ ona marekererio no mekoraga njera na itũmi itiganĩte. Ũmwe wa ohwo arĩa marorete kũrekererio nĩ mũthuri ũyũ Samuel Ndung'ũmbĩrĩri. Hau kabere nĩ twaranĩirie nake rĩrĩa agathĩkĩtwo kĩoho kĩa maica njera, no agĩcoka gũcokia cira riko na akĩnyihĩrio mĩaka ĩrĩa rĩu ĩrorete gũthira. Ndohwo 2009 nĩ ndandĩkire appeal na nĩ yanjĩtire kũrĩa Court of Appeal Naikuru, na ngĩthiĩ na ngĩnyihĩrio mĩaka. Ndohetwo kĩoho gĩa gĩkuo, tũgĩcoka tũkĩehererio kĩoho kĩu nĩ president 2009, gĩgĩkĩrwo kĩoho kĩa maica kana tuge kĩa maica. Na rĩu kuma hau ndathiĩ appeal 2012 mwaka wa 2012 nĩho ndarengeirwo kĩoho kĩrĩa kĩa maica gĩgĩcokio mĩaka 15. Na harĩ mĩaka ĩrĩa 15 harĩ 1/3 gĩcunjĩ kĩmwe gĩa ithatũ nĩ kĩeheragio kũringana na ũrĩa ũngĩikara njera na mĩtugo mĩega. Ũngĩikara na mĩtugo mĩũru gĩcunjĩ kĩrĩa nĩ gĩcokagio. Koguo ũngĩtera kuma harĩa ndoheirwo 2009 mwaka wa 2009 wongerere mĩaka 10 harĩa ĩgũka mwaka wa 2019 nĩguo ndĩrarekio. Athitangĩirwo mahĩtia ma kũraga mũtumia wake mũrĩu, gĩko kĩrĩa atũraga eriraga. Wendo wakwa ndĩrenda ndũkagayũkane kuma harĩ nyina wa mũtumia, tondũ rĩu ndamũtigire atarĩ na mũndũ ũramũteithia. Ingĩenda ũteithio ũrĩa ngahota kuona na wĩra ũrĩa ingĩiga, nyambe ndeithie famĩlĩ ya mũtumia, nĩ tondũ ũcio nĩguo warĩ wendi wakwa. Rĩu arĩ haha na mwarĩ wa nyina magĩtarĩria gĩkeno kĩao, ũtũũro wake wa njera na mwerekera wa ũtũũro wake thutha ũyũ. Aroiga egũthiĩ kũrutithia wĩra kothi iria thomete arĩ gũkũ njera. At the main prison, I went there, I undertook various rehabilitation programs. I went various rehabilitation programs. Ũyũ nake nĩ Wini Wanjirũ Mwĩhaki. Atafanirie gĩko kĩũruma gĩa kwaga kũhe ciana ciake ũreri mwega na agĩcikuruhania na ngero cia kwĩyendia kĩmwĩrĩ na kĩgathĩkwo kĩoho kĩa mĩaka 10 njera, na rĩu ihinda nĩ ikinyu aume njera acokerere oro ciana ici. Na nikienda nafungia watoto na kuja asubuhi, lakini harakati ya kuacha watoto iko mtu aliweza kukuja kwangu na kubisha, akafunguliwa na huyo mtoto alikuwa mkubwa msichana, na aliweza kushika huyo mtoto wangu na akaweza kumrepu nikiwa kazini. Tunatumaini ya kwamba uko na matarajio, sivyo? Nasi tuko na matarajio kwako. Pia ningeomba niweze kusaidiwa na vikombe, dhamos na berika, ili nikipiga keki na wauzia chai, niweze kusaidia watoto wangu na kujisaidia. Arũgamĩrĩirwo nĩ mwarĩ wa nyina ũrĩa ũkoretwo agĩikara na ciana ciake ihinda rĩu rĩa mĩaka 10. Akitoka hapa tunaweza kumchukua na tukae na yeye, lakini hatuwezi kaa na yeye muda mkubwa, ni muda mdogo tu, kwa ajili hapa wengine ni wa mama na wa baba, wanajua usitu wa nyumbani. Kwa hivyo hata nikimchukua ni wiki 2 wiki 3. Ona namba nene ĩkĩrekagĩrĩrio nĩ mahĩtia marĩa mekire na marĩa metĩkanagia namo na kũiganwo nĩ iherithia rĩa njera. Mũthuri ũyũ nake no ararekererio, ĩndĩ
aroima njera ena kĩeha. Ũyũ mbere yanyitĩtwo arĩ mũhunjia itũũra-inĩ rĩa Ngondi. Ndanjĩrĩirie kũndũ gwĩtagwo Naroko South, ngĩũka nginya Naroko North ndĩ mũhunjia, ngwenda hingũĩte makanitha marĩ maingĩ. Akoretwo njera mĩaka 10. Niĩ mĩaka ĩyo yothe nĩ ndũrĩte ndĩmwetereire, na ciana iria ndigire nacio no ngĩcitungataga o wega. Mũndũ ũyũ ũreĩta mũndũ wa Ngai aikirio ngono thutha wa gũkuruhanio na gĩko gĩa kũnyita mwana mũnini kĩa hinya. Hihi nĩ atĩa gwathire na mbere? Ndoka kũndũ gwĩtagwo Ngondi-rĩ, nĩ ndakũrire ahunjia aingĩ, na nĩ ndokire ngĩnyita andũ na ihenya, ngĩmahunjia na ihenya na makinyita ũhoro na ihenya. Rĩu mũngano ũrĩa wa kanitha-rĩ, ahunjia nĩ maikarire thĩ makĩona mũndũ ũyũ nĩgetha ehere gũkũ, nĩoka na acika itũra rĩrĩ na ihenya na agĩa na acirika, tondũ thutha wa wiki igĩrĩ-rĩ ndarĩ na andũ 48 na kwĩna makanitha ndakorete. Rĩu ahunjia manyitanire na cibũ methe kaũndũ karĩa gũcangĩrwo. Rĩu niĩ ndĩ kwa mũcirika mwana wĩtũka hena mwana wagwa nĩ gĩbaba, ciana cigũaga nĩ gĩbaba. Rĩu niĩ ngĩrwo he mwana warwara na nĩ tũkwenda ũmũhoere. Ndatonyire nyũmba ĩyo na shughuli cia kũhera mwana ũrĩkũ, kumbe kwĩna mũbange mwena nyũmba akiuma nyũmba, ngĩtigwo na mwarĩ wa nyina rĩu ũyũ wokĩte na kana. Rĩu ngĩmera andũ maume nja ndigwo na mwarĩ wa nyina na mwana, ĩtwo kanyũmba gakĩrĩ kanini. Sister mwana ũyũ athiĩ-rĩ agĩcoka, rĩu mwarĩ wa nyina ũyũ watigwo-rĩ mauma we nĩaumire o hau nja, no riuma rĩa gũcoka ũguo okire na mbu. Rĩu niĩ ndĩ mahoya-inĩ ndaiguire mbu yugĩtwo, rĩu nĩ ndatiganirie mwana ngĩamba kuma nĩgetha ngathikĩrĩrie mbu nĩ yamanisha atĩa. Ndaiguire nderwo caitani ĩno nĩ ũgũtũrĩkaga atĩa na mwana, kana gĩbaba gakuĩrĩire haha no ũtagaraita. Ũguo andũ mokire makũrire mwana hau. Rĩu plan yao yarĩ njũragwo, nĩ hũrwo gĩko kĩu nomenagĩa nĩ ti kĩega. Rĩu rĩrĩa andũ arĩa mokire na mĩtĩ na matheci na whatever, ndamerirwo kiugo kĩmwe, ngĩmena wega mũno nĩ tondũ nĩ ndaiguĩrwo mbu na mũhunjia ũcio mũrauga nĩ anyita mwana-rĩ nĩ niĩ, no nĩ ngwenda mũtware nyũmba ĩyo muone mwana ũcio ũrĩa anyitĩtwo na mwana ũcio thĩna ũrĩa naguo, na makĩria mũndũ mothe inyuĩ arũme kũnene kwa waru rĩu mokĩte na mĩtĩ. Mũndũ wa Ngai hau nĩ ingĩakuire, hau hatiarĩ tha. Ndamerire o ta ũrĩa Ngai atũraga muone ndĩ mũhunjia, na angĩkorwo nĩ harĩ ũmwe wanyu hoeire akona ũtugi wa Ngai, ndamũthaitha mũtikae kũhũra, njĩra njega ndorai borithi. Ũyũ nĩ ũndũ wacokirie na thutha wĩtĩkio na ũtungata wake aingĩra njera. Rĩu nĩguo ndarĩgagwo tũranĩtwo nake atĩ na no nĩkĩo ndokire ndathiĩ njera ndiamũhoire rĩngĩ tondũ atanakĩnjarĩrĩria rĩu akĩrĩ Ngai muothe mbagani. Ĩndĩ agĩcoka kwĩĩtĩkia na gũtwarithia ũtũũro wa njera na mbere. Rĩu no menya niĩ ndarutĩirwo wĩra nĩ cibũ, na rĩu nyina wa mwana ndagĩtarĩ gũtirĩ kĩndũ onire, ona mwana ndarĩ mwĩkĩre. Rĩu nĩ ndohirwo nĩ attempting, ndarĩ na nia korwo ndakĩnania na gwakĩna atumia ndagĩbataraga nĩ atumia matiakĩrĩ kuo. Ningĩ tiga nĩo magĩra mwana wahoerwo-rĩ, rĩu nĩ nduma na shughuli ya kũhoera mwana niĩ, tondũ ndaugaga Ngai nĩwe ũĩ maũndũ macio kana nĩ mama kati mama. Na rĩu-rĩ nĩ ndonaga andũ acio makĩona Biblia igũrũ makehĩta, ũguo niĩ nĩ ndagire gũtungatĩra Ngai ta mwaka mũgima, ndiendaga kũigua kwaca kiugo Ngai, nĩ ndaigua tũhanĩte na ũhoro ũcio. Thutha wakwa wa kũrwara nĩ ma stress ndarwarire mũno, tondũ ndecirĩ ũhoro wa mũtumia, ndecirĩ ũhoro wa kanitha ngĩrwara. Rĩu arĩa mokire kũnjĩka counseling-rĩ nĩ andũ mokire kũu thibitarĩ ya Maini, magĩkĩnjaga counseling ngĩcoka normal. Ũguo Ngai nĩanjirie kũnyumĩrĩra kũu tena, akĩanjia kũndirikania tondũ twarĩ ho tondũ bani kono ũguo, ngĩanjia ningĩ ngĩgĩa kaũndũ ningĩ ga kũmwenda. Mũtumia wake ũrĩa magĩte nake ciana 8 nake aramwetereire nginya mahinda ma mũthia. Kuma rĩrĩa akire gũkũ nĩ aikarĩte miaka rĩu nĩ wa 10 thaa ici, na ciana iria ndigire nacio no ngĩcitungataga o wega na cikĩrĩ oho. O tiga rĩu nĩ nginyanĩte ngageria gũthiĩ kũhanga wĩra haha na harĩa ndateithĩkĩra
ciana icio igathoma riu tiga ni tumathina uguo tunini turatuma riu nemererwo ringi ciana icio ni iremereirwo kona ni ciandikirwo biro ya cukuru thaicio na ndicitigire muci kuringana na uria riu aria maugire ni eka uguo na ndagitari agikiuga ndekire ndagitari akiruta marua makiuma ati ndanyitite mwana no igwa riu akirwo ni kwenda ni kugeria na ni ngikioya jukumu iyo na ni ngikiuga riu na ni ngioe murigo wa ciana ngirere riu tondu hatire na undu ungi. Oima njera aroiga no egutwarithia na mbere wira wake wa uhunjia na nioheire aria macungiriirie aingire njera atari na ihitia ekite. Brother, horo wa guthi kuhunjia ni nguhunjia na ni nguhunjia matura mothe. Mutumia ucio wanjikite giko kana wanjikite giko gikiri ni ndamurekeire ndatumire nginya marwa ngimwe ni ngurekeire ni tondu kunde guka njera ri ni ndiburithetie maundu maingi uguo ni ngwenda riria hihi ungenda kuka kunjerera ri no uke unjerere tondu nie thiini wakwa ni gwathirire maundu macio ndamwira uguo niki ndoka njera ri thutha wa kuhonoka thutha wa kumenyana riu kweruhirio honokio ri na nje ngibundithia kothi mamira ina hinya wa kubundithia kothi uguo ngibundithia kothi ya gwaka mbao na gikonde grade 1 ngioka ngibundithia kuhaka rangi gikonde grade 1 mbao icio gucihaka rangi ciarikia guthondekwo ndi grade 1 gucihaka ihinda riri turi nario ri tiri rĩa kiambiriria ni tuthomaga ruga ndukona tithe twaria mbere kuigirirwo igeranio to mundu urakirwo wa mbere ti Juthufu na ngi ndagitoririe no mundu wothe woyaga mubango nigetha athukie kanitha athukie muhunjia mundu ucio ri in fact ono murekeire ri turumi yo ndatungatagira ri iyo thende acoki na thutha ti andu aingi gutiakire etinyina wa muiritu na muiritu undu aingi mera kwa hinda riri ri ni ndimendete muno thiini wa Mwathani na ngoro yakwa ni yamarekeire na riria gukorwo ndi guku na Naivasha kana riria gukorwo ndi Nyahururu kana riria gukorwo ndi kuria gukorwo ndi gitungatira Ngai ona mangigo ni megukana turianire nao ndikameka matharau ona ndikamoria kiuria ni tondu hinda riakwa ni riathira na kiuru kiria okorwo ndari na kiuru ni giathirire ni tondu ni mamundu ta mundu ni ndari na uru tondu ndari o Mwathani ni kurogwo kana ni uguo ri mutumia ucio no ndonaga ni mundu ni uga ngue ni uga ndike family yakwa uguo ni ndataraga maundu maingi ni tondu ni uhoro ucio ni uthirite ngoro-ini yakwa na ngaigua ngoro yakwa ni murekeire. Thirikari na muno arugamiriri a njera ni marathingata muingi gwithema gukirira andu aria marekererio kuma njera na muno gwithema gwika ciiko cingerekeria mundu njera. Lakini wakati umefungiwa ni kumaanisha kwamba miaka yako inakuwa wasted. Hata kama wewe ni kijana mdogo na umefungiwa mara moja, miaka yako imekuwa wasted. Na tena wakati unafanya makosa, hata ukienda kutafuta makaratasi ya zile stakabadhi zinaitwa nini, hayo hizo certificate kwa serikali haitakupea kwa sababu inaonekana wewe ni mtu ambaye unafanya makosa. Lakini kama utaweka maisha yako vizuri, uachane na mambo ya makosa, ujimundu kufanya kazi zako mwenyewe, maisha yako itakuwa ni maisha ambayo hata ukienda kulala haujihukumu, hauna shida, kwa sababu umeamua tu kuishi maisha ambayo yako na msaada kwako na kwa familia yako na hata kwa jamii. Kwa hivyo ni muhimu kama afisa wa serikali uweze kumkaribisha na wasiwe wanamkosoa kila wakati. Unaambia, kwa sababu mara mingi tendo ikifanyika kule mashinani wanasema tunakumbuka yule jamaa alikuwa ametoka jelani, kwa hivyo inaweza kuwa ni yeye. Kwa hivyo ile kujaribu tu kuongea na maafisa waweze kujua kwamba watu wamerekebishwa, maneno yao yamerekebishwa, na kama kuna jambo fulani inafanyika kule mashinani haifai kuwa huyo ndiye anatiliwa nini wa kwanza. Jetago Simon Kibe, Njera-inĩ Citũ.